Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Ni ngatho cia mwanya mwiroreri witwa Jos Kenya TV oringe thiini wa station ino njitikiria gunyite ogeni nigetha tugethi na mbere gukumenyithia mohoro mothe mara marahanika thiini wa nenda citu cio kinyaniria na ngehoka te wewe thayu wa mwathani na kuri mwena wa Facebook mwiroreri muthenya wa mothe niguo muini ogwitwo Maish wa Sansiro agukorwa gikuo kana gukorwa gihurukio ni thutha wa aini aingi muno gukorwo makeriria uhoro uyu na kati ya andu aria makoretwo makeriria ni mundu gwitoka White Superstars uria agikoretwo akiuga Maish wa Sansiro na arikorwo mbirira ni kororaga rimwe ikauga ni aihura na watutiga na ihenya huruka uhoro Ngai arokuhe kihuruko gia thayu na kati ya maundu maya mothe mwiroreri ona thutha wa mundu gwitwo Maish wa Sansiro gukorwo agikua kana akihuruka aini hamwe na andu aingi muno aria meritwa thiini wa bururi uyu wa Kenya ni makoretwo makiriria ndeto ino ya Kieha ya mundu gwitwo Maish wa Sansiro na kati ya andu aria magikoretwo makiaria ndeto ino na thiini na Kieha muno ni mundu gwitwo MC Kajim uria agiukite na akorwo akiposti bica ciake hamwe na muini ucio Maish wa Sansiro akiririkania wega uria mari na memories kana uria makiari na kahinda ka hamwe magiceraga haha na haria hangi na riu MC Kajim uria ni MC munene muno thiini wa igongona nyingi iria cikianikana thiini wa bururi uyu ni agiukite thiini wa Facebook account yake na agakorwo agitiga ndumiriri iria ikiri ni ya kumireria family ona hamwe na andu aria othe makimwendete na agacoka akiuga atiriri my brother ona korwo ni kwenda kwa Ngai ni wathie na ihenya muno. Today we will lay you to rest. You have left a very young family, your wife and your 2 kids, 5 years and 2 years respectively. Agashoka akiuga, I'll pray to God to give us strength and resources that your family will never lack anything that you are providing. May that guy who took away your life never get peace and may justice prevail. Huruka ohoro my brother. Alright, Maish wa Sansiro na maundu macio ni Kajim marekete kwaria thiini wa nenda yake ukinyaniria na agicoka akiuga ni agikorwa agitiga kana Maish wa Sansiro ni agikorwa agitiga family nini muno ona family changa muno ukirikanio wega ni arakiri na mutumia ona ningi ciana igiri umwe wa miaka 5 na uria ungi wa miaka 2 o hau no ho agicokete akiuga atiriri na agakihoya ati mundu uria aragikorirwo akimuruta moyo ndakanone thayo maisha-ini make mothe na agacoka akiuga uhuruka uhoro my brother ni ndeto gitigetwo ni MC Kajim kana ni koretwo gitigwo ni MC Kajim hare thiini wa nenda yake yo kinyaniria na we mwiroreri ni ngwenda tukorwo tukinyitanira hamwe ta session imwe ino ya Jos Kenya nigetha tukorwo tukiendithĩria Maish wa Sansiro akorwo akihuruka uhoro muthenya wa mothe no ngikorwo ngienda gu support family ino ri ndugitume support yaku kuri paybill number 4065699 account number ugikorwo kiandika ritwa riaku na nguririkanio ringi paybill number ni 4065699 account number wikire ritwa riaku ona hau no kiuge umite thiini wa channel ya Jos Kenya na ni gukorwo uhoro mwega makeria tugukiuga #justice4Sansiro nigetha tukionete Sansiro uyu kana Maish wa Sansiro ni akorwo akiona kihoto giake kana atia mwiroreri maundu maya mothe ni tugukorwo tugitiriria mohoro hau no ndo wakiume mitambo-ini ni undu tugukorwo tugicokeria kahinda kangi gatari karaya.